Nĩ icera rĩa gũthũrima ũrĩa reri ya gũthiĩ Nanyuki kuma Nairobi iracokererio, icera rĩrĩa rĩrehete ageni kuma Nairobi nginya gũkũ Laikipia, kũrĩa manyitĩtwo ũgeni nĩ ngavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi. Gĩcigo kĩa Laikipia nĩ kĩmwe kĩa iria cigũmagĩrwo nĩ mĩtugo ya ũndũire ĩrĩa ĩhĩtũkĩtwo nĩ mahinda. Ũmwe wa mĩtugo ĩyo nĩ kũruithia airĩtu, ũndũ ũrĩa thirikari ĩrĩgĩrĩire kũhukia gũgĩkinyeria mwaka wa 2022. No rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũhũrĩtwo mbara nĩ mũrimũ wa COVID-19, kuona arutwo aingĩ me mũciĩ na koguo aciari amwe nĩ maroya kanya kau kũruithia airĩtu ao, ũndũ ũrĩa thirikari ĩrutĩte mũkana kũrĩ o. Many of the county government, county commissioners, and the structure have arrested cutters, parents, even some places where chiefs and assistant chiefs were in collusion. We have started seeing some progress. So as long as we keep at it, we can assure you that we are working on it. But now at this time of Corona, again, Corona has impacted all programs of government. We have noticed that some of the areas where we had progressed, we are regressing. Because now FGM is being done in the confines of the home. Thirikari yugĩte mĩcemanio nĩ yambĩrĩirio kaunti 22 iria cigũmĩirwo nĩ mĩtugo ĩyo, kũrĩa mĩcemanio na maabitha a thirikari ĩbangĩtwo ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũng'ethanĩra na arĩa maratwarithia na mbere mĩtugo ĩyo, kũrĩa ministry ya andũ ethĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũcera matũũra macio 22 kwaranĩria na aikari igũrũ rĩa kũhukia ũndũire ũcio. Our belief is that if you combine the leadership and the leaders of communities who are willing to move away from this harmful practice and engage the security organs to do their work and arrest anybody who is still perpetuating this, then the vice will start going down. Gavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi mwena wake nĩ orĩtie atumia kuoya mweke wa mbeca cia atumia kũgerera mũbango wa kĩgĩna kĩrĩa kĩrerĩkana andũ aingĩ matikoretwo magĩkĩoya. Ni huzuni manake Women Enterprise Fund wako na pesa mingi na wanatafuta wateja, na kwa hivyo ningependa niwaulize akina mama Laikipia, kwa grupu zenu Women Enterprise Fund wanatafuta nyinyi wateja, wako na pesa hamwezi mkamalizia na wanakukopesha kwa zero interest. The access to this money and the information to the women on the ground and the uptake of our money has been slow, and we have come here to reach out to the county government to assist us work with the ward administrators under the county government so that we can have more uptake. Reri ya gũthiĩ Nanyuki ĩracokererio nĩguo mĩhang'o ya ũhũri biacara gatagatĩ ga bũrũri ĩcokererio wega, kũrĩa irio ciĩrĩgĩrĩirwo kuumaga matũũra-inĩ nginyagia mũciĩ mũnene wa Nairobi. We are very excited because this railway is going to open up this space where there's food growing area so that people can take their produces to Nairobi and even up to Mombasa. So the county government has been supporting projects that are run by NYS, and we are thankful for their support. Tunaongezea hii kazi mitaani, manake tulianza tayari. Mmeona vijana wetu wakitengeneza drainage, barabara, so civil works by youth. Na kwa hivyo idara hili la vijana watatusaidia na supervision ya kazi hizo. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari. Oh, you turn is easy. Hicho hizo. The engine. Engine iko pande ile.